Tarĩki 9 mweri 3 mwaka wa 2018 nĩguo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga macenjanirie ngeithi cia thayũ, igongona rĩrĩa rĩahanĩkĩire wabici-inĩ ya mũtongoria wa bũrũri na kũrĩ andũ aingĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũterĩgĩrĩirwo, no thutha ũcio maũndũ maingĩ magĩcenjia. But I will tell you there is more unity. If we went back to early 2018 and compare it to today, then you'll appreciate what exactly I'm saying. The handshake has performed below expectation. Does not help to improve political relations. There is a lot of political conmanship and deceit that is still ongoing, despite the fact that we were told that the Handshake and Build Bridges initiative was the solution to the political French problems that were bedeviling the country. The bad things that were happening on the economic front, a lot of tensions, those have kind of subsided to a large degree. Ngeithi ici nĩcio ciaciarire kamĩtĩ ya andũ 14 na ĩrĩa yũĩkaine ta kamĩtĩ ya BBI, na wĩra wao mũnene warĩ gũthiĩ kũrĩ mũingĩ kũngania mawoni mao na thutha mũtheri gũthondeka riboti nginyanĩru ĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũngĩrũgamia maũndũ-inĩ matiganĩte marĩa makoretwo marĩ kĩgia kwa ihinda iraya. Mwenye kutenda haki, mtu mwenye kutenda. Thutha wa gũikara thĩ, kamĩtĩ ĩno yacokire ĩkĩheana maũndũ 9 marĩa megũteithĩrĩria bũrũri kũgĩa na kĩhonia kĩa ndũgamano cia kĩũteti na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ciakuruhanio ũtongoria-inĩ, gwethera kĩhonia ngayũkano ya kĩũteti, kwĩtana na ndamathie ungumania gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, na haha atongoria makĩonania kũiganĩra na mendekithia maya, ona gũtuĩka gĩkĩ kĩarĩ o kĩambĩrĩria tu. BBI yaima tũgũthoma riboti nĩgetha tuone mwerekera wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩgetha mũrũ Gĩkũyũ, Mũembu, Mũmĩrũ handũ marũma makorwo mena kĩhoto. Tũtingiuga rĩu kana nĩ njega kana nĩ njũru tondũ ndiumĩte na tũmĩthomete. Yauma tũgũthiĩ tũikare thĩ tũmĩthome, no twauga tũgĩmĩthoma hena maũndũ marĩa tũngĩenda makorwo me thĩinĩ wa ibuku rĩu. O kahora riboti ĩno ĩkĩoneka ta yambia kuoya mwerekera mwerũ, na handũ ha kũmũrĩka maũndũ marĩa yabatiĩ ĩrongorerie, mateta makĩambia kũiguĩka, amwe ateti makĩorotererio njara makĩrĩkana nĩ manyitĩte riboti ĩno mĩgwate na muoroto wa kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti marongoreirie gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. All this BBI arrangement, the political, the creation of offices, is just to target one individual and to change the game, perhaps to assist these people to block the deputy president from being the president of the Republic of Kenya. You can't divorce politics from this. I think to achieve the things which Uhuru wants to achieve together with Raila, you need political power. So the end game to me is to achieve political power post 2022. Na to ũguo tu, nĩ amu ikinya rĩa amwe ateti kũhũthĩra riboti ĩno gũthing'ĩrĩria gũtabanio gwa kura ya mawoni nĩ ũndũ ũngĩ wonekaga kũraraka gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria, na ĩno nĩ ndereti ĩkoretwo ĩkĩyũmba oro kahora. Tunataka referendum, na hiyo referendum tunataka ifanyike kabla ya Julai. No na gũtuĩka mendekithia ma riboti ĩno mabatiĩ kũguna Wanjikũ na gwethera kĩhonia maũndũ marĩa makoretwo mamũthiũrũrũkĩirie, mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcorwo thĩinĩ wa mĩcemanio ya BBI ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhanĩka kaunti-inĩ itiganĩte ndĩkoretwo na ũthiũ wa Wanjikũ. Murkomen ameita Raila Amolo Odinga baba. Ciũria iria itigarĩte ndeto-inĩ ĩno nĩ hamwe na thabarĩ ya mũthia ya BBI ĩgakorwo ĩrĩ ĩrĩkũ, riboti ĩno nĩ ĩgakinyanĩria kĩoneki gĩa kũnyitithania Kenya, BBI nĩwe ĩkarehe kĩhonia kĩrĩa Kenya makoretwo metereire kwa ihinda iraya? At least I see some semblance of Kenyans trying to come together to discuss their problems. Na nja ya ciũria ici ĩkoneka wona riboti ya mũthia ya BBI yatemanio mũingĩ-inĩ. No one can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody.